Murithi wa Toto Touch ndagitari wa kumoya twana ndagitari wa guteithiriria kawengenye kuma gaciarwo kauma thibitari uguo mugathi mukuranetie na ngakena muno makiria ma sana nigukorwo twina Dr. Susan Murithi na akiri guku tugukorwo twi live on Facebook tondu twina demo agukorwo agituonia Kameme FM official fan page. Kameme FM official fan page nigo tuona twi live on Facebook 20014 kiurio ngenda kuria no mbere tukwamba tuthome kogo ni tugukorwo twina kahinda kega muno twina ndagitari Susan. Karibu sana daktari, uhoro waku? Nega muthoni. Kuma retagwo kuranwo Nturanirwo no wandeire ndaguteire rangi wa mbeca mwanake aneneha na kairetu mwanake arorete riu kugimara riu nona riu uthiaga riu ukoerera riu nake ndagitari ungi wa gugukora kuri hau hangi tugathi tugigucanagia no ndakena muno ni gukuona. Happy birthday to him. Thank you so much. How old is he now? He's turned 7. Maundu ni mega kauo ngai ni mwero. That was my wari grant wako na ni atumire kumenye ndigikoi baby talk. I tell you kogo thank you so much na gateka muno na gacokia ngatho on behalf of kamwana kau no iguru ria maundu mothe ni gutukoretwo tukienda gukorwo tugicokereria twanokorwo nawe sometime back no ni undu wa maundu matiganite na ni undu wa mawira mamwe maku gakorwo nduroneka na ndateka muno ni gukorwo wi guku ni gukorwo nginya ni woka na tuwengenye twakuongithio maundu maria mothe tugukorwo tugithoma koguo tugukorwo twi live on Facebook twikuo wakwenda kucuthiriria demo wakwenda kuria kiuria hau rigitariria kurikia session ino tondu ahota kwa gukorwo akihota gucokia ciuria ni njoni akohota gukorwo agigucokeria kiuria giaku kuhetukira namba yake ya thimu kana inbox yake na riu tukwanjire na ndagitari ndendo geithie muthikiriria wa Kameme Dr. Susan nigetha tuthie na mbere. Ni wega muthikiriria ni ndakugeithia na jitagwo Susan wa Kamengere wa Murithi na bafetagwo James Githire. Yes. Na ndamageithia mena maito James Githire and Teresa Githire family yaku yothe ya Githire family na Kamengere's family, my sisters and my brothers mugeithike na muno makiria muthuri wakwa na twana twakwa ni tondu wega umaga nako na mucii Murithi Alois geithika wa Njiko na Ngura na Kamengere geithikai. Very good. Yes. Ndagitari muthenya umuthi turenda kwaririria muno ciige twana tutu tukenge tutu tutoe kuoya thimu tutu tutoe kuoyaria ni twithugumeire ni turenda gucenjio ni turaturwo ni nda ni tunogu ni turaigua toro ni tunyotu tu ni turenda kwaririria muthenya wa umuthi na tuthie na write up yaku na ciuri imwe tukoragwo tukiurio guku twina my gynecologist ndagitari tukoragwo nake Dr. Maina na nijuni kimuthikagiriria ciuri imwe atangihota gucokeria we ni kuhota gutucokeria ni tondu ni ugikoragwo wina twana tutu muno na ni kwenda kuanjia na kiuria kia mbere kana twanjiririe handu njurie mwana aciarwo abatie kuanjia kuongari. Wega. How soon should a baby breastfeed after birth? Tukaga mwana aciarwo a breastfeed as soon as possible. Ona ngihota njogwetana regwo aigirirwo nyondo-ini anjie kuonga. Kungikinya ati ni gwakiria hau tugaga before the first hour. No ngigikoni uragonetio tondu ti maundu mothe na ndagitari ona gynecologist ni agikwiraga kuri mathia emergency cesarean na kuri magonagio fiu tugaga as soon as mwana ucio nyine igua ni agio ni gwikirwo nyondo-ini na niyo yetagwo nyonyesha mtoto ni njui tamu yo niyo ikaine muno mathibitari na atumia ingi meragwo nyonyesha mtoto makarigwo atia riu hau niho njukagira na nitukona the member wa Kenya Breastfeeding Association na turi kuo guteithiriria atumia na njuge horo wa kuongithia ni uri nduma muingi muno kana mundu aciara kana ri ni wiciragia niki kugira nduma ona gwaku ni kwagite nduma omwe ni wiciragia niki gitumaga to micii miingi magia mundu handa kwina gikeno hai maundu matatu mokaga ni kahika ni kairitu no makaje speculation ugeko scan kuri ona mathie inya kumenya kana ni kahe ni baba kana ni maitoro uroka aya makihikite ni mathaino kana ni fathaino
tukauma hau andu menda kumenya muno gagaciarwo ati andu maciaraga na gupush imoneka ata menjorua muno aria mathinjwo makoneka uritikia CS njira muthikiriri waigua ndagitari agikiuga cesarean section madukarege ni tondu ringi ni tutete wira thibitari miaka mingi Nairobi hospital na ndanona mutumia agoka ni areretwo na kuu gicagi-ini kana ni andu akiama ndagekwo cesarean no matukona danger ya mwana kana nyina na thina ogoka ndu ngigwa ndagitari akwira ni cesarean na hena gitumi tiga gutua hindi ciothe ni mahitia na he kiuria ga atatu giukaga wagia mwana ucio ri ni uragio kiro ciake ongiuga mwana ucio acirirwo na kiro 1 kana turia twitagwo premature baby tagaka nyitete andu ni maiguaga tha kana makaigua totana kinyaniria ugima wa mwana ucio ko tarari ya wega niki uranyuaga ni stress ciana kureigirire no ngigia mwana wa kiro ta 4 to unyitite munene jorua kwanza giko ni kihi andu makukenerera muno no njire andu othe kenerera i mwana tondu mwana ni kiheo na Ngai aheana kiheo kurigana urienda na no tuaga muthoni kukuhe kahi inde nguhe kahi inde nguhe kahi na Wanjiru itu gumo stage amuhe kairetu Prudence Charity na Precious Ngai ne oragio kiuria wega ni gucokeria Ngai ngatho na andu maririkane kaba mwana mugima kuri mwana wa muthemba kana wa jeda ngania kionje very good watura mwana munyitithie nyondo no ni nguga ni ngumuhutithia nyondo no tondu ni ndakiigua aria magiko CS kana ni ndanegero mwana ucio nyonyesha mtoto na nyondo yo ndiri hihi nginya na iria mwana ucio riria ahutia nyondo yo nikio turuga as soon as possible kana before 1 hour mata make ni maje go send signal kwi brain ya mami wa mwana ucio ati mwana ni okire na hormones ikajia kuruta wira iri irutaga iria na njire atumia muti no no ne tuthia thibitari ukahinywo hanini kariaga kauma ka drop ukero wina iria uka doubt tondu andu maci urenda kuruta ritemwe de twari ugethana kiuri twendaga kanini muno teke nguni afishake haha mwana aciarwo ugu endagwo 5 meals kanyamutagaka kauga black na ni kama Facebook uri thini wa live Facebook ni agukiona kana ni agucokera aru ahwaini tagaciko karia kanini gacai per feed ni kaiganu na kioro giake ni kia black akinina kiumia kimwe akanywa 20 to about 30 meals na kioro giake ni greenish acokari agathie 45 to 60 meals kioro giake ni kia kiriko kihana yogurt ya yellowish itumita mustard yellow ungirora kabisha kaure atumia ingi mandaga kuruta rita eiga na microphone oraria nayo yothe no rutugoka tukamera wena iria na makadoubt no tukamera wena iria ria kuigana niki ni tondu karia kau ni ndariri njega na kuri andu manjagia lactating kana kuruta iria mohete nda na ni normal ni ndu wa hormones uria tugaga mundu no anjie kuruta no ti stimulate tondu he maundu maita meri no thi kuruta iria riu stimulate labor no ikoni rireruta ri nikio tukona kanyamutaga kana ndagitari ni moy ugekira brain o uguo kahana ndikanige gukoka kiuma ukehumba na ni very important tondu ndu manjuragia iria ni rianjia kuma gwikatia ni ga very soft ona ungikona gaka no gwikira no ugekira uguo ukaharukia riu nyondo yakwa ni weno ukaharukia nona ena kamuthia kalima haha ukaharukia hau o uguo tu karia gaka kanji nitaga to uraharukia nyondo-ini no gekira braya nyondo aria mataratu on Facebook yes na mundu ngienda tuindo tundu tuothe tondu ni ndu turikomendaga ithuothe twita madagitari no anyandikire njurie tondu ringi mundu ni akoragwo aigirwo hindi studio kana Facebook akora ngeria uhoro ucio korie kanyamko kuga ni gatu ni waturia na nitukumwe namba fata wa gukorwo ukiongithia mwana hari mwana benefits cia kuongithia mwana riu fata wa kuongithia mwana na nginya fata wa kuongithia mwana hari mutumia thank you yes hari mwana tugaga that's the first vaccine mwana ucio nje kunywa githana kiu etagwo colostrum nikio kienjagia kuhe mwana ucio immunity na guthambia nda na ikio mwana athia akioro kiiro kihana rami
na gĩa thambia ndari mwana ũcio kanjĩrĩria gũthondeka njĩra ya irio absorption ũndũ ũngĩ wĩ bata mũno mwana ũcio nĩ agĩa na IQ njega na kũigĩrĩrĩka immunity ya mĩrimũ na ciana ciothe inyuĩte tũmĩta exclusive breastfeeding mwana ũtarĩte kĩndũ kĩngĩ kana akanyua nginya maĩ atĩ no iria rĩa nyina kuma thibitarĩ aciarwo nginya mĩeri 6 ũcio tugaga nĩ exclusive breastfed baby na tukauga ũcio nĩ agĩa na ũigĩrĩrĩku wa kwaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa ear infections throat infections ũkonaga ũngĩka rating ya mwana wongete na ũtongete ũrĩa wongete ndathiaga thibitarĩ mũno kũrĩ ũrĩa ũtongete no tikuga matirwaraga njuge ma nĩ marwaraga no makagĩa na ũigĩrĩrĩku wa kũfight immunity igũrũ reka tũnyite wega wauga nĩ watũhe bata wa mwana gũkorwo akĩũnga wauga nĩ vaccine ya mbere harĩ mwana wongaga akĩheagwo hihi iria rĩa mũtutu kana rĩa mũkebe rĩa kũringio hihi tũmĩnĩ nyingĩ mũtumia arakĩgĩire mwana ndarĩ ho kana ndarĩ na iria rĩa kũigana no no watwĩra ũyũ ũrongithio throughout ũtagũtukanĩrio na maĩ na tũirio na tũmatunda gũthĩrwo immunity yako ĩkoragwo ĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũratukanĩrio tũmaũndũ na njuge gĩtũmi kĩrĩa tugaga mwana ndakarĩa kĩndũ to harĩa atumia mehithaga na ndanamakora kana magerwo akehitha thutha wa kwa kauga atĩrĩ mwana no kuonga aronga no agathia akamũrungĩria gacũrũ no wĩke ũguo niĩ ndirĩ na thĩna no ngwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tuge mĩeri 6 ona tigete immunity kana kĩ nda ya mwana ndĩkoragwo ĩ ready to absorb irio ingĩ kana tiga iria rĩa nyina nginya akinyie mĩeri 6 na nĩkĩo ona ciana nyingĩ kĩanjia kũrĩo nĩ nda ikagĩa na gas bloated stomach colic mũndũ angĩhitha ruge gacũrũ kau na gatunda kana mathainũ oke na nĩ ndĩmendete mũno tondũ tũteithanagia nao na ndamakora ruta wĩra mũno nao ngera mami rĩu ti hĩndĩ yanyu ciana cia thikũ ici rĩ o mũrona twi.com na sijui what generation ciana icio itithĩa irio rĩu cianjagia mathĩna ma nda nĩkĩo rĩu njĩra mũtumia ĩtĩkĩra gwathĩka reke twethe iria rĩu na mũndũ wothe ũrona tatarĩ na iria rĩa kũigana nĩ tukona products kana iria ikomendetwo nĩ breastfeeding association ta lactation cookies nĩ tacio ici na lactation tea no macani rogithia na harĩ indo ta ici ciĩtagwo brewer's yeast ona no ngĩenda nĩ njega mũno ĩno nĩ tayo macica marĩa ng'ombe ciheagwo ciagĩa ciagĩa tũcaũ no rĩu ĩno nĩ ya mũndũ na nyamũ ĩtagwo mamarate iron aingĩ nĩ mamĩũĩ ĩno ici nĩcio rĩu tũrikomendaga mwana wothe ũronga aheo na mwana wothe wĩna colic na nĩ njũĩ nĩtũkũhutia ici nĩ cia mũtumia ũrĩa ũrongithia na njokie hau mũtumia ũcio atanaringia mũtutu-rĩ ĩnda eho muoyo no iria rĩake arona rĩtaigĩrĩrĩkĩte kana akona ena low production of milk abegerie lactation cookies lactation tea brewer's yeast mamarate granules na indo ingĩ nyingĩ cikoragwo kuo atanathii kinya rĩu rĩngĩ bata wa gũkorwo ũkĩongithia mwana harĩ mũtumia nĩ ũrĩkũ mũtumia nĩ agĩa na rĩrĩ a happy hormone ũkĩongithia rĩ harĩa andũ maiguaga gũcũnga na mananjũria nĩkĩ kĩu he hormone ĩtagwo oxytocin yanjĩrĩria kũingĩra mwĩrĩ-inĩ ũkarelax you not ukaigua ni urenda muthuri waku makiria kana your fiancé ukaigua ru ni urete mwana makiria no heka hormone kangi gokaga gagathukia no ni gwari horo wako o riu na the other benefit mutumia wothe urongithia exclusively for 6 months ndangĩohanda no ndinauga ate ohania okay ajikie thĩinĩ tondũ ndirĩ gwake na ndirĩ nĩ atĩ areka no tu research ĩkĩtwo ĩkonania mutumia wothe ũrongithia exclusively nĩ ta family planning yareka no age kuohanda ũndũ ũngĩ wa muhimu nĩ giragĩrĩria breast cancer na ovarian cancer na ĩgatũma mutumia agĩe na ũigĩrĩrĩku wa gũkorwo mũndũ mũgima na uririkane o ũguo ũrongithia atumia aingĩ ona nĩ moyo na nĩ arĩa marathikĩrĩria ũkĩthi kuongithia mwana he kaũndũ mũndũ aiguaga nda karuo na bleeding ĩgoka ĩtagwo involution of uterus ĩyo nĩ ya kũruta gĩko rĩu o ũguo ũrathi kuongithia gwĩra mama no ũcoke the pre-birth weight pre-pregnancy weight atĩ mũthoni rĩrĩa ũtaohete mwana thĩinĩ wa nda yaku
wagĩa mwana ũcio wongithie mĩeri 6 no ũcoke mũthoni ũrĩa original na njoke hau njuge kĩbati gĩkĩ gĩathiĩ na kuongithia bana lot of energy na mutumia wothe wongithĩtie kana nĩ agĩaga na kũigĩrĩrĩka kwa kuiganĩra tondu niona nĩ ahe mwana jaja na kĩbataire no harĩa atumia rĩu makĩgĩa na challenge kana mutumia nĩ etwo hĩndĩ ciothe gũtiagĩraga na hĩndĩ ciothe maũndũ ma Ngai namo nĩ mangĩ na ndinauga mũtutu nĩ mũru nĩ tondu he ciana nyina angĩgĩthenga rĩ ningĩ twĩke atĩ true yes challenges cia breastfeeding cia kuongithia ya mbere nĩ kwaga iria iyo nĩ twarĩrĩria twauga ũngĩona ũtarĩ iria rĩa kũigana na wone mwana ndaraigania na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjũria ngũmenya atĩ mwana nĩ igania iria na nĩ ngũcokeria njũĩ na kĩũria kĩu so wambĩrĩria indo ici twamba kuga lactation tea lactation cookies wambĩrĩria icio kuma hau niĩ ndĩrenda wanjie kũruta iria njuge the rule mũndũ ũkũigua gĩthũngũ kĩrĩa nguga the more you breastfeed the more milk you make amaita maria maingi urongithia noguo gukorwo na iria ringi the more you pump noguo iria ringihaga niki to ni ura send signal kwi hakiri ti mwana oni arenda more milk kiganda kire ni ura send signal rehe rigethondeka ruta na no wiuria atiriri mutumia ina twana tutatu ri ni ongithagia kama no ongithie na na kiria na top up na iria riake ni tondu riri oguo ciana icio iratuma message onoguo brain ya mutumia thondeka iria ringi oguo rongithia kana maita maingi na tuga exclusive breastfeed on demand ti ta thungu by the clock atioga thaa 5 arionga thaa 7 clock by the clock thaa 7 tuitore twendaga ngwe nyondo no ti hindi ciothe mako maria hutu no nyende muthikiriria aran kuthikiriria mwana akirira ti hindi ciothe ariraga ni ngaragu na njuge undu ungi wa bata muno itanauma hau na itanariganirwo haha challenges cia breastfeeding mutumia o wothe angiona ni anjie gukeuka nyondo haha itago this is the breast tissue na andu othe matihanaine kuri neno na kuri we neno nene maumbire tena no no guo hana niguo ino neno gutire iri iria ringi kuri iri ingi ciothe ithondeka iria undu umwe ndukogete nyondo ciakwa ni nene cina iria rita na toko tundu ni ndire iria actually o uguo rongithia muno ona wina kanini no iria riuka ringi so haria atumia magia gukeuka ino niyo nyona most atumia ingi makijetha nipo imwe ni muthia wa nyondo hari matakoragwo etagwo flat nipple kuri koragwo inverted in hau theini na kuri koragwo na matheja kana igatunguha muno undu taraiganira kana ga mwana na hari uria tuteithagia mutumia tocio ungikorwo keukite nyondo he kanyamu twitaga nipple shield niko gaka na ngukuonio na ihenya tondu ni very important ni andu aingere mahurire thimu makeukite nyondo ona ngidirari kuona ira muthoni ndungitikie thakame rauma hu na no are na iria rihurite ka iria rihurite theini nipple shield ino ri na ru ni gakoka hano ni kamunyamu ogwikira nyondo-ini uguo mwana oge aguci atagukuruma na ndegukuru atagukuruma na riria ukahona ri riu no urute wanjie kumuongithia nyondo njega undu wa gatatu nyonaga challenge ni ciana ya kuongithia ri andu aingi ni makoragwo na uhoro wa doubt kana ni areka uria kwagirire ungikotara doubt ya riri na ndenda kumuonia kaundu kindu gitagwo ratching twira mutumia atiriri nigetha challenges ici ciothe ithire uikare thi giti no your first priority ni mugongo waku na ngingo yaku so ndukainamirire number 2 mwana uyu oke kuriwe so ndugathi gukinyira mwana na nyondo iriku ino ndugathi twanjiririe hau challenge yo tondu niyo ndirenda kwika ati tutige kuongithi tukomete urire-ini ni tukukoma haya no turenda guikara thi tuikare thi kana tukome ona wi ngari-ini na ni uratwarwo clinic itwa kuongithia mwana ucio no ndirauga atiriri hindi ciothe mugongo waku na ngingo yaku ni priority tondu atumia ingina ni megwitikirania nani ni maraturwo ni ngingo munyiginyigi na mugongo wothe niki ni ndwa position kuongithia ukomete ni the same as sitting uria ndenda kumuonia kana ni ukomete kana ni wikarite thi ukomorire-ini
uriri-ini biu we support we biu you become the priority arafu rehe mwana na mwana guguka kwi nyina tiwe guthie kwi mwana kuinamirira wainamirira riu no arwara no ndikana riu calcium magnesium indo icio very important cia mahende no mena iragucio ni mwana na iti ira stabilize na andu manyue thubu na ninjue tuguka hau no curu wa mugagatio riu mwana uyu okari ni agiriire kuhutithio nda yake ihutanie na ya nyina githuri giake ihutanie na githuri kia nyina mwana niwe woka no kaiguru muno tondu andu aingi maigagirira breastfeeding pillows na ti ati ni njuru no mwana wa guciarwo ata kumuigirira ikorwo i haraihu muno njira mutumia nyita mwana to ni kanini gakue pillow no iriuka pillow riruitie kanyamu kangi support ki guoko no ni ukuona mwana less than 3 months kana ka premature baby tagaka fiu muthonio no gurite very expensive breastfeeding pillow ukaigirire tarora kana gaka riu coka ujiro kuinamirira no inamirire gaka ni guka ginya hau actually henya mutu ta football hold na niyo njega muno no guo gokio guo ukanyitire riu agacokia na mugongo riu maguru mena thutha wakwa na mugongo ndakanyita kiongo ugoko wakanyita ta kafeti kare tukua getagwo thermometer ndugeguka akore nyondo atia uguo etagwo football hold na tumiendete muno andu aria mena maso nene ya breast premature babies kana twins mwe wina nyondo nene tondu ngikoi nene ningi uthi kuongithia mwana ni hagia na na kuhingicika no riu ngimurehera side yo ni ahota kuona kana ungikona mahatha umwe hau ungi haha andu manjuragia mahatha mongithagia mongithagio uwa gokire no no wagokire no ukamacokia mothe thutha mothe makaingira nyombo-ini I love this no kama na njugi undu ungi itanariganirwo mwana uyu agiuka kuri Susan na niwe nyina ri ndagokia no igwitu ni nyahururu na kwi heho riu mwana ucio arapitwo kamuringiti ga thiini kangi tatuna mwana ucio ndagoka na miringiti ina ri ndoke uria ri uria kirite nguo gakuo uguo hana muhinguranie ogo ni Joani wa mukuhi witu okio oke uguo ndauga ucoke riu wethe katauru karia nguga kana kamuringiti wigirire no ririkane atumia ingi ni megwitikira ukiongithia muni athithinaga na mwana kanjia guthithina tondu wira uria wi hau mwana ni aruta wira wa kugucia muthoni nake ni anjia guthithina factory no iraharurukia na hormone ni cianjia wira na heka hormone gokaga gatuma mutumia hiukirwo tondu ni kugite hena happy hormone hena ka hormone gokaga all of a sudden gakara nyamu citagwo baby blues nayo ni challenge ingi yuka na breastfeeding na ndo matimiaragia muno ugakora mutumia aretagirira mwana na maundu mothe ni mahinga nguhe example uri ndakahe niguo na goka na kilo 4 hari undu ungi utigarite itokuongithia na iria ni rioka no rimwe ri ugakora ona turi mukenu kana ndoka gukuona kona wina mood metagwo mena mood ti mood makona gu ti kwenda kwao ni hormones iragerie ku balance to hena hormone irenda kuruta giko na hena hormone ya gukena iraruta iria ciko ikifight ci haro ri mutumia ucio no ukire wita muthuri wake njariria thuri haha na ni njira go njagiragiriria tumia no ni njagiragiriria thuri onani njagiragiriria tumia to ni kumamenya wata gukora ni arahiukirwo maingi kana ni agutumire muno kana ni ariganirwo fiu wa muthoni wako na shafi cia ngari kana cia riko na ndarari kana cia ona ndari na gakuria na ile tu awira makora ingi muno hindi yo to mararigwo ati niki ni negene ria na kuri kayo yo ndiretereirie ciari amene one ni makona ihinda iritu muno ni othe etagwo baby blues andu aingi ni mamigiaga no ingi akumanage wega ni thia riu igathi step iyo ingi ino rona andu makiuraga na kuraga ciana depression etagwo postnatal depression wakora mutumia ucio riu nginya ni akwenda guthi thibitari onwo ni psychiatrist na psychotherapist na njiririo treatment na njire andu mugithi gucerera atumia acio of course with covid nitugiretio riu gucera muno na tukauga no wega na to mitandao ni okire ungena mutumia ucio ni akira muno even a message kumuri how you doing any help you need ukwenda gwikire atia muthoni ona de haraihu ri ingigotuma na biscuits ta ici ukore ngo iria
cookies lactation cookies ni gutuma na igukore hari ni maririo ni to nginya njuke aikorwo ne gwikira risk he mwana to cio ni wa covid na tuge riu ti hindi ya gucera mwana ucio at risk nyina at risk na nona ni kuhona arahona nyitirira hau Alright, nitugucokereria na twi live on Facebook. We ugukorwo wina ndagika ingi ona waimira baadaye ni ukuingira Facebook wendo kamake ya kameme tutigutharia clip yo ni ugucokera ni ugacokera Saturday it's there na wewe kameme ni ngatho ni njui no guthomoka undu ona we urongithia na nduri kameme ni murata ucio ni agukuiguira ni agukuya uhoro na guku kwa loto kwina Jumbo Jackpot ati